And that is what kĩhurutagĩra gakara karĩa tugire ka wendo. Ĩ, no reke tuge atĩrĩrĩ, ndwĩ kaba kwĩra mwa stima tondũ no kohi ndwĩ gĩkĩ nĩ kĩroto. Ĩ, na nĩ aronete ũrĩa arahutio nderu akeyunanga, no ndĩmwĩre atĩrĩ, it does not last long. Rĩrĩa no hau, it does not go far. Wana ũcio nĩ kũmũtara tu ingĩmũtara, ndĩmwĩre o ta ũrĩa anti Jemaima etagwo, anti ũ Truvena. Truvena. Ĩĩ, angĩmũtara ndĩmwĩre maũndũ atĩrĩrĩ, tu twa wana tu wana ũcio wa arerirĩria. kũhutahutio nderu rĩ, nderu nĩ gĩtiribũ gĩkinyaga ũkambia kwĩhutia rĩwe. Na gũthakania, nĩ gũthaka mũrathaka. Mũrathaka nau. Na mũtumia. Ũrakwĩra ndekwenda ithako rĩu. Nĩ maũndũ manakwambia. Ah. Atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ nĩ gũthira mathiraga naturally by the na ti kwenda. Makiragwo na makoragwo nĩ situation ĩrĩa mũrĩ at that particular time. Kwĩ maũndũ mũtangĩhota, tondũ rĩu reke twarie ũhoro wa marĩ. Ciana nĩ cioka. Thĩ tiguo? Ĩĩ, ciaciarwo. Ĩĩ, ciana, mwana wa mbere nĩ aciarwo. Ũmenye attention ya mũtumia nĩ yambĩrĩria rĩu gũtuĩka divided. Ĩĩ, 85%. Ah, somewhere else. 15% or maybe probably hata ni 0.5 percent. 15 ĩna nginya nyũmba, Ĩ, maũndũ maũndũ maingĩ, make. Ĩni. Ĩĩ, no mwana akoya 85. Ona nĩ ũriganagĩra we. Ona angĩkũria wĩũ. Ĩĩ. No cio nĩwe mũrathakaga nake. Ũkamũkora handũ, ũkamũnyita haha njegeke-inĩ, akarũga. Ĩri. Angĩkorwo kwĩraga maũndũ macio maingĩ matiendaga kuonanio gũkũ andũ-inĩ. Aca. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgatigana andũ no makamaruta. Ĩĩ. No makamenya. Ti makamenya, makamwĩkagĩrĩra hau. Tioneni hawa. Mpaka walikuwa wanacheza. Nĩkĩo wonaga mendaga rĩrĩ. Na gũkũ ũguo nĩgetha ona mathira rĩ, nobody knows. Yes. Wanyita? Na gũkũ ũguo barabara-inĩ, by the way, is maybe a wink. Kaũndũ keho. Kũnyitana moko ũguo, kaũndũ keho. No rĩu na gũkũ ũguo kũhutahutania nderu gũkũ ũguo, atĩ mũikarĩte atĩ mũhutahutanagie nderu. Mũkĩhũragwo mbica mũgĩkĩraga nyamũ ici ciĩtagwo TikTok na kũrĩa kũngĩ. I'm telling you. Warĩkia mwana arĩkia gũka na mwana nĩ aciarwo. Attention ya mũtumia nĩ ĩkaga atĩ na yarĩkia gũthiĩ ndĩcoka, nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Nĩ shiftaga. Ya shift, nĩ ya shift rĩu. Ĩgũkũmakora magĩthaka mũbira na mwana ũrĩa mwathakaga nake wa ũgũthaka ingĩra nyũmba. Na ndũkũmenya atĩ kana nĩ ona ingĩra kana nĩ kũrakara kana nĩ ki. Ndũkũmenya. Ũkamũria rĩu nĩkĩ, ũkaigua kũria atĩrĩ, kaĩ ingĩgĩtinda hau na mwana na nĩ woka? Na githĩ ti mũthake na mwana? Yes. We nayo kama ithe ona ndũrakĩmenya nĩ kuma ngumaga niĩ. Rĩu bas, mambo inaisha. Ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathirĩra hau maũndũ macio makuaga tu nacararĩ. Na ũngĩũria na mĩciĩ mĩingĩ rĩu thaa ici rĩ, andũ nĩ maingĩraga mĩrĩngĩti-inĩ na we ũgakoma. Nĩwanyita? Kana ũkamba kũnyita thimũ, ũkamba gwĩka atĩ kũmĩthiĩ thuru. Kũmĩthiĩ thuru. Ũkahoria yaku, ũkona kũrĩ ona ũtheri. Nĩwanyita? Ya e thimũ-inĩ we. Onake thimũ-inĩ. And I know I am not married or those who are thinking that nĩ saba married. Wendo tũrageria gwĩka atĩ Ũramahe ũmakinyĩtie mĩaka 40 na me mĩaka 23. Nĩ saba wendo ndĩrageria gwĩka atĩ Wamakinyithia mĩaka No, 40. I'm just trying this saba wendo. Atĩ hutia, atĩ hutia nderu ndĩyunange. Ndirikana atĩ atĩ nĩ wakuaga rĩngĩ karuoya. Ũgathiĩ ũkamũikia gũtũ. Karuoya, ĩĩ, ũmũhutie ũkamuma nako. na thutha. Ũmũhutie kana nako. ũkamũhutia haha, agethwo ũguo ũgakena mũno. Eriko. Rĩu ũngĩenda gũkua nĩ ta thata icio, ũthiĩ ũmũhutie na karuoya kau. Eriko. Ĩĩ, ũrari waguthũkĩra kahiũ atĩa? O ũrĩa waiguaga thithi. Ũcio aiguaga thithi na ũiguaga rĩu aiguaga pain nginya ruoya rũu nĩ ruo. Araigua ruo. Tondũ ena emotional pain, psychological pain, physical pain. Ena pain. Financial pain. Ena pain nyingĩ mũno. Rĩu ũcio atĩ nĩwe ũraiga atĩ hutia nderu atĩ ndĩyunange. We ona ta wiki ũkorwo atĩ ona kũngĩkorwo gũikarĩte atĩa, atĩ ũikarĩte ũguo atĩ ũratha nderu hau nĩ nyina mbũrũ. Ũikarĩte hau. Ona nĩwe ũkũrega, niĩ no nyende, niĩ ndingĩthũra, no pain iria nacio nangĩ guoko gwake gũtingĩhota gũkuhĩrĩria hau. Atarä kä onaga må ndå athiä kä nyothi å gathiä agaikara arå maikara kä nyothi å gä thambio kå å huragwo å guo. Atĩrĩrĩ, nĩwona nĩwona maũndũ maya mwasti araria nĩ mega haha beginning, but let me tell Mwana you, atokĩte. They don't last. And you have to adjust kũringana na ũrĩa kĩ Kũraikara. Kũrĩa kũrathiĩ gũcenjetie, tondũ gũthiaga gũcenjetie, gũtikaraga ũguo kwambĩrĩirie. Aca. It is very hard atĩ gũikara ũguo kwambĩrĩirie, ona mũgĩkorwo mwĩna mbia ihana atĩa, no kũremaga. Ĩ to kwĩna maũndũ mangĩ maroka. Iti mbia. Ti thĩna ti mbeca. Mbia. Aca. Kora hĩndĩ ĩno rĩu atĩ mũrahikania atĩ ona no mũthiĩ babu mwĩthambe mwĩ hamwe. Thaa ici arogeria gucie mũrango aingĩre, we nawe Ũkauma. Ũkeoha taurũ na ũkaharũkia vest, ũgathiĩ thimũ-inĩ. Gĩthambe okorwo ndũkuona tarĩ gwĩthamba gwĩthamba. Ũgakũria atĩrĩrĩ, ndũngĩenda twĩthambe hamwe? Ah, macio nĩ Ah, maũndũ we, marĩkũ nĩ maũndũ ĩ? marĩkũ rĩu macio arĩ hĩndĩ tũrendana? Iuze nae. Na mwaikania gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrire babu ya ũrĩa ũngĩ. Nginya maĩ ũrĩa mahingũragĩrwo atĩ nĩgetha mambe maitĩke marĩa mahehu nĩgetha mambĩrĩrie kũhiũha. Wamwĩraga ta thiĩ ũhingũrĩre na ndangĩingĩra mbere ya ũkinyĩte babu ĩyo. Ĩ mũgĩkoma na rĩngĩ to ũkĩre andũ arĩa makomaga na thuti ya Ngai na ima gwĩthamba babu, aima gwĩthamba nawe uma ũrĩrĩ, ũkamũkuhĩrĩria tu ũkahehi agakũhehia nĩgetha we nawe ũmũhiũhie. Atĩ nĩgetha ũmũgwatie ũrugarĩ. Ũmũgwatie ũrugarĩ. Tondũ we nĩwe ũkiuma mĩrĩngĩti-inĩ. Rĩu aingĩraga ũrĩrĩ ũkenyitĩrĩra mũgamba. Ndũkagwe. Ũkenyitĩrĩra mũgamba ndakagerie gũkũhutia, nĩ mwehu, ũkenyitĩrĩra mũgamba. Na ti mũtimenanĩte. Mũkamenana kĩ? Mwendanĩte biũ. Agũthiĩ atambũrũkia kũgũrũ ũguo akũhutia, ũkehũgũra. Ah, we njeherera, we wendete kũhehia mũndũ ũguo nĩkĩ? Ũrahehia nĩkĩ? Na arĩa mataikanĩtie kũhika kana kũhikania nĩgetha nĩ ũndũ wa heho. Atĩ you cuddle. Nĩgetha atĩ ũkararaga ũmũnyite. Tũra you cuddle. Oh! Oza. Good imaginations. Onake Now we pass through the same. No nĩiga nĩ kũrota ararotete. Oh, ti kĩrĩa. Ah, aiga wega mũno nĩ kũrota, tondũ rĩ ĩ kwĩ maũndũ ona matambagia. Ĩ ndwĩ kwĩ maũndũ marĩkaga matambĩtie. Ĩ ta macio ũkaigua mũndũ aka niĩ itakĩrĩ ndaigua andũ ta ũcio gwitũ, tondũ warĩkirie ũtambĩtie. Na tũkoragwo twĩ sawa. Yes, bata nĩ kuona muoyo. Nothing else. Na tondũ niĩ ndanjĩrĩte ndanyendete, niĩ ndĩ sawa. Niko poa, niko sawa. Maũndũ maya mangĩ ndũngĩmaona, matihotekekaga. Ĩ nĩ hard to come by. Especially mĩaka ĩho yakinya. Macio maregaga nginya mbia. No mũcemanirie mwĩkĩgwa. Inyuerĩ. Yani mũrĩ arĩu, mũrĩ erĩ. Not one person. Kũkĩra andũ merĩgĩte kũmumunyana marĩ arĩu. Na marĩtwo marĩ erĩ kĩndũ 15 years ago. Mũtumia na mũthuri. Ĩni wake. Matirĩ 15 years ago, matirĩ manyua rĩngĩ hamwe. Matirĩ manyua rĩngĩ hamwe. Macoka marekora andũ manyua. Merĩgĩte kũmumunyana hĩndĩ ĩyo 15 years ago, tondũ marĩ arĩu hĩndĩ ĩyo. Yes, right now ona hagi hagi uga tũtigũkĩaria. Na you are okay. Ndakinya nĩ ngũkũhũrĩra. Ona kũrĩ andũ aingĩ mauma ona ndũkũ There is nothing. Nothing. Yeah. You just you prepare yourself and you walk. No, there has to be nĩ ndathiĩ o ũguo tu. Ndauma. Hĩndĩ ĩyo okorwo ikaraga kũndũ igũrũ rĩ, mũtumia akaigua ũrarũga stairs igĩrĩ igĩrĩ, akarigwo nĩ thĩna waku nĩkĩ. Ũgaikũrũka stairs. Ũrarũga igĩrĩ igĩrĩ, akarigwo thĩna waku nĩkĩ. Karĩ kwenda. Aca. Atarĩ kũhũrwo nĩ bũrũri iboko na mũtũrĩre ũyũ na kĩhiko kĩo kĩenyewe. Ah, we are so beaten to be romantic. Yes, so down. Yes, to be able to stand up and be romantic. Karĩ kwenda. Mũtũrĩre ũrĩa ũragũtwara ihenya. Ũrĩa ũragũteng'eria. Nĩgetha ũ make ends meet. Yes. Ũkira ũkarigwo rĩu ona hagi ũgũgũteithia nakĩ. Ĩrongerera kĩũci. Nĩkĩ ĩrongerera thĩinĩ wa your financial accounts? Na iko mwena karatathi ga kuma kwa radio kwa agent nĩ aramũreheire karatathi goe kũmwĩra ga kũmũririkania. Ka agent na githĩ ndũrĩhĩte school fees ningĩ thukuru ĩraiga atĩ ĩna mbeca ingĩ ĩrenda nĩgetha mwana athome music na taekwondo na kĩnanda. Na mwana waku nake agakwĩraga atĩ nowe kĩrathi kĩao ũtaingĩrĩte. Nowe ũtarĩhĩirwo ahagia ĩrongerera kĩ thĩinĩ wa financial stability? Na toka nĩ rũigo yarĩra. Ayo ũthiaga kũmũhagi tokeni ĩkarĩra tũkuĩte you want to likido. Yes. The sweet memories. The sweet and good memories. Yes. Nĩcio ũrenda kũrikindo. Ũgĩthiĩ ũkũmũkuĩrĩria ĩyo tokeni igũrũ. Yes. Wana ndũngĩkiĩka. Aca. Ũcio araiga atĩ cama wa wendo nĩ gũkia wana. Ũcio ndũngĩhoteka atĩ mũteng'eranagie. Ũrĩa mwateng'eranagia nyũmba. Na kũhũrana na pirũ. Kaĩ kũngĩhotekeka? Gũikanĩria pirũ. Ĩndĩ ũndũ you had nothing to lose. Yes. Now you have a lot. And you also don't want to die. Yes. Kwĩ maũndũ angĩgwĩkĩra ningĩ ũkue hana hatirĩ bata. Yes. Ũgĩe na blood pressure. Yes. Kĩ ta rĩu kwĩ mũndũ aya wa gũteng'erio gwaku kũu. Kũ? Kana atĩ ũkorete atĩ mũrathaka mũbira. Atĩ kana njĩhithĩre. Atĩ akwĩhithe. Thutha wa mũrango. Oke akũmakie. Arakũmakia ũgakua. Gũkũhahũra. Onake ndangĩtĩkĩra. Onake ndangĩtĩkĩra gũkũhahũra. Yamenya hakiri ciaku ũkĩwoku ũguo we ũrawoku twĩ amacha. Ndũrĩ hau mwĩrĩ waku no kĩmwĩrĩ. Ciĩ kũraihu mũno. Hakiri kĩrĩ kũraihu nĩ ũndũ wa mabirũ. Mathirĩ. Aho rĩ, ona ithuĩ tũikaraga maica moru. Like you are born to come and pay bills and then die and, and go. Then die, bills and go. No, sometimes you have to rethink your strategies. Yes. And rethink your happiness. Yes. And joy. Wikaraga wĩ mũkenu. Na kũrĩha thirĩ ti gũtirĩ joy yũkaga na kũrĩha mbirũ. Na rĩu ũgũcoka wathiĩ. No rĩu thĩna nĩ ta rĩu ũrathiĩ no wambire ũharĩrie mũtumia waku ta kiumia kĩgima. Nĩgetha ambĩrĩrie kũ adopt. Wathiĩ in the new environment. Ta rĩu wathiĩ ũmũthĩ wathiĩ ũkamwĩra wa ngarĩ na he kaũndũ kerũ ndĩrenda twambĩrĩrie. Karĩkũ? Ndigagĩkwĩra we wĩikara ũmenyete ũguo hena kaũndũ kerũ ndĩrenda twambĩrĩrie. No nĩngakwĩra rũciũ. Ngũgĩeterera. Ũgathiĩ rũciũ. Kamwĩra o ngarĩ nĩwaririkana kaũndũ karĩa ndĩrakwĩraga. Ndĩrenda twambĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ũrakĩhera matĩ na ithe ti ũnjĩre oro rĩmwe karĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũnene ũrenda gwĩka? Ona ti kaũndũ kanene niĩ ndĩrenda twĩke, no ndĩrenda gũgũtwarithia mosmos. No he kaũndũ we ndonaga ona tene na ndonaga ge kega. Ndĩrakĩhoka ona nĩ gagũkĩrehe mbia. No ĩ nĩ gekũrehe nĩ gekũrehe ĩ nĩ gekũrehe. Tũkĩhote kũrĩha rĩha mbirũ. Ĩ nĩ gekũrehe mũno kau kwanja. Ĩ kau nĩ gekũrehe. Acoka ũgathiĩ rĩu riko ya gatatũ. Nĩ ya gatatũ ũkamwĩra rĩu kaũndũ karĩa ndĩrakwĩraga nĩ gekũrehe mbia rĩ. Ndũĩ ona mũtĩ wahandwo ndũciaraga ndagĩka ĩyo. No nginya weterere ũitĩrĩrio maĩ nĩgetha ũgaciara kĩ? Ũgaciara matunda twendie. Rĩu he kaũndũ twekaga tene na nĩndonaga niĩ nĩ ndĩrambire ndĩrona rĩu nĩ ndĩronire ta karĩ kega. Na nona tũtagĩte ciana he kaũndũ twekaga karĩ ka bata mũno no nĩ ngakwĩra rũciũ. No mũthiĩte. Rĩu mwĩ Friday. Friday rĩu ũgoka wĩkĩgwa. Ũkamwĩra cama wa wendo nĩ gũkia wana. Tandigithia. Ngoretwo ngĩkũ prepare psychologically. Nĩgetha Ũguo nĩguo ũguo nĩ ũtagĩũkaga wĩ mũrĩu hingo hingo wokaga wĩ mũrĩu na twokaga tũgaitwatũra nginya ndũngĩandigire nyũmba ĩno rĩu ũthiĩ na kũu ũnyue na ndinamenya mũkũnyuaga nao ũke kũnyina nyenyenyenyenyenyenyenye. Nĩ tũngĩgĩthire nawe na nĩ ũrongwo. Ndũgĩtigana nani ndũkĩreke niĩ ndũkĩreke nyongithie niĩ. Ndũtigane nani. Rĩu ũthũkagia maũndũ. Karĩ gũthũkia. Ũthũkagia maũndũ. Na mũndũ ona ndangĩkũ understand. Ndangĩkũ understand. Rĩu tareke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndoka nĩ niĩ ũyũ. Wĩ mũrĩu. Wandora ũguo atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩu ũrĩkũ ũraria? Woka wĩ mũrĩu ũke rĩu wambĩrĩrie kũnjĩra atĩ cama wa wendo nĩ gũkia wana. Ũngĩakia na acio muma nao na kũu. Ũkaigua. Angĩkorwo uma na bata na wendo witũ, ũngĩũkire tene ũtarĩ mũrĩu ona kaba ũngĩnyuĩrĩire gũkũ. Atĩrĩ, reke ndĩthambe twarie rũciũ. Na tũcikorera. Ndũkageria rĩngĩ. Reke ngwĩre. Arĩ karĩ kwenda ũtangĩenda. Ekũyoro rĩu mahĩtia ma mwaikarire na mũtumia mwaikara mĩaka ĩna ĩtano hingo ciothe ikaraga gũkabĩte. Ĩĩ. Yes. Gũkabĩte. Ĩĩ. Ararorete etereire tu. Nendaga gũgũthoma wega, ndwenda koĩ wega. Na agĩikaraga akorwo egũthimĩire ũguo ũikĩtie ritho ũgĩũka atĩ agu atĩ kũmwĩra atĩ anga ũrenda mwambĩrĩrie ũrĩa mwateng'eranagia kũu nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kwĩhithanĩra. Atĩ na kwĩhithanĩra. Ĩĩ, kũhũrana na pillow. Ĩĩ, na pillow talk. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkaigua kũria rĩu rĩ maũndũ mangĩ no makĩhoteke na marĩa me bata matirahoteka. Maya matarĩ na bata rĩ nĩ ma wĩra ũrĩkũ? Tũtiambe tũithĩrie marĩa matũremete. Ũrenda kũrehe maũndũ mageni na marĩa marĩ ho mo mene ndũhotete. Ĩĩ. Thiĩ ũgagĩkie nako. Atĩ caba wa wendo. Ĩĩ. Tĩrĩ gũkia wara. Tũrenda atĩ mũteng'eranie. Ĩĩ. Ha? Mbia ngũkũ nja mũteng'eranie nayo. Petans Kenya, shule ya Wakenya nĩ makũreheire tu.